tunapelekana hadi tamati walia githweri giothe watwira uguo Betty Karembo na kiaroiga wikure mwena wa Lironi ndukingeithiria andu a Lironi makiria na Peter Mwenzi na kiaroiga Nicolot asante sana tena weekend ya kwirale njega na ina gikeno kiingi asante aya na kemundu ugwitwo Mukorogo John aroiga ni agutwirite ari kure Elementary County. Thank you muno mweha wa Kenyau aroiga no ritwa riaku uroiga kigio kure mwena wa Gatanga no urerorera asante sana James Kim the gatho makiria uroiga tuned in ona kemundu gwitwo Githinji Lazarus na kiakajira ario mitambo-ini Mose wa Abe Taveta Boda present Anderson wa Yaki kumba kure mwena wa Kikuyu ni gatho makiria gaithika mundu gwitwo Winfred Kim na kiaroiga arioho Eunice Githogoro wa Rodiani oro wa matuko Eunice witu asante sana ayona ke mundu ugwitwo Kirima wa Thugunoi my brother how are you asante sana Jeff Munajugush asante sana we haria Soweto Promise Communication urajira uko tuned kabisa lurake turore uria farafara cito ihana muira tugukinyukia ikinya riu ringi o niguo farafara cito ihana garora ngona ati Vika Road Thika Super Highway kuma haria Garden City Mall guka all the way ginya Muthaiga Golf Course oke ginya Pangani iyo inyitanite kunyitana bumper to bumper ugicoka nyingi ugikinya haha Ngara eno ni Murang'a Road nayo inyitanite kunyitana Chiromo haria Arboretum Chiromo haria Arboretum ona haria University ironekana onayo inyitanite kunyitana bumper to bumper. Landis Road nayo ni haria Gikomba nayo Landis Road onayo ina jamu nene makiria ona area ya Jogoo Road nayo ikoneka iriona jam inyitanite kunyitana bumper to bumper. Aria marahuthira farafara ya girora ni farafara ya etagwo Bagathi onayo ina jamu nene makiria. Lang'ata Road onayo iriona ngari nyingi irathie bumper to bumper no Bagathi ugiuka gukuhiriria roundabout ya Kenyatta National Hospital iyo ndiri na thina. Ngong Road nayo no ithiete oro wega ndiri na thina. Ngong Road haria ina gathina no haria hakuhi na Kilimani Estate hau niho haronekana no igoka wega no igikinya haria roundabout ya haria Daystar University City Mortuary roundabout ikanyitana hanini no iyo ndiri na thina ugiikuruka uguo wothe farafara ino ya Ngong Road ugiuka farafara ya Kenyatta Avenue ni Kenyatta Avenue onayo ina ngari nyingi irathie o kahora ni ngari irathie o kahora Southern Bypass iyo ndiri na thina Southern Bypass ndiri na thina igiuka kunyitana na highway hau niho ina thina yaumira Kikuyu guka kumirira na Kikuyu hau niho hena ngari irathie o kahora bas oguo niguo farafara ihana mahinda-ini maya tukwihoka no mugukinya Nairobi na njira iria yagiriire. Haya na tugithio na mbere ni uraririkana October 19 niguo Ministry ya Githomo kugerera Professor George Magoha ni CS wa Githomo aroigire niguo ciana igukorwo igicokereria muthenya wa umuthi na ndetono ni rehete miario kuma kuri aciari ona ninge andu matiganite uhoro wigie muthenya wa October 19 itakio woni waku niguo ni uriku niguo ndirakuria rucini rwa umuthi kiuria kia umuthi woni waku ni uriku wigie gucokereria kwa mathomo woni waku ni uriku wigie gucokereria kwa githomo no utwandikire kugerera Kameme TV Kenya iyo ni mwena wa
ucio ni mwena wa Twitter, Facebook Kameme TV Kenya. No twandikira SMS kugera 21182 kana WhatsApp kugera 0735 788 766 0735 788 766. Woni waku ni uriku wigie gucokereria gwa mathomo kana githomo. Ona no tuhurire thimu ni tugukorwo tukiamukira woni waku. Tukithina mbere, family imwe kuma mwena wa Juja county-ini ya Kiambu ni cakaite kura kwa mwana wao uria wathire miaka 23 mihituku, makiuga makoretwo makigerera ihinda iritu kuona matioi kuria athire. Elizabeth Wanjiku erikanaga atahirwo ni ikeno cia Mombatha, family yake ikiuria mundu ungikorwo amuonete kumamenyithia kana kumuria acoke na mucii. Miaka 23 ikoretwo iri ya maithori na kigiriko kuri family ya John Ndungu kuma itura ria Nyacaba, Juja county-ini ya Kiambu, aria makoretwo magicakaya kura kwa mwana wao. Elizabeth Wanjiku orire mwaka-ini wa 1996 gukirikana athiete Nairobi kugira mbeca erirwo cia harambe ya kanitha, no kumagia muthenya ucio ndari ahunduka na mucii. Koguo hindi ria aumire gwitu mucii aumire akiuga athi kuoya mbeca iria erirwo ni andu aria mamwirite tondu ari mugeni wa gitio. Muthenya wari wa Thursday harambe ya kuhilita ngirikana date ciayo na kiuga ni eguthie kurogota mbeca kuri andu aria hoete kandi cio nigetha turehere muthenya wari wa Sunday tondu harambe yari ya Sunday. Kuringana na family no, Wanjiku nionetwo mwena wa Mombatha makiuga aya gukorwo atahirwo ni ikeno na kuriganirwo ni kuhunduka na kwao, undu uria utumite makorwo na maithori. Ciragia ta Wanjiku oreire ikeno-ini cia thi, ringi athie Mombatha agithia akinyitana na grupu njuru, agithia akinyitana na andu matariega. George Njoroge uria ni muru wa nyina augite kuma riria Wanjiku aumire mucii, thayu ni wathirire na maitho mao matuire maruthiriirie thome mari na mwihoko Wanjiku no agacoka na mucii. Njiguaga ngoro yakwa ithiete thi muno ni undu wake, no ndimwire Wanjiku my sister, ni turakubatara muno mucii ucoke. Na uria matuko maratiruka noguo ngoro cia family no irarituha, ciagago na mecurania ikaingiha, makiuga maitho mao matiniaraga maithori kuona kiria Wanjiku atigire no mbica yake iria nayo imongagirira ihoru. Iria kuma Wanjiku ona nindagire gitara ni rwadi kindu matimono menge nyitaga ona ndungijira undu njokere urungirire ndahingicanire meciria no kuyumiria ndiyumagiriria. Gukiri uguo family no ni irahoya mundu ungikorwo onete muiritu wao kumamenyithia, makiuga uyu noguo undu uria ungituma thayu na gikeno imacokerere. Tuiguite ng'ano nyingi na ng'ano icio ciothe itire cia twethekeria kuria Wanjiku athire. Ni turakiuria hihi mundu uria wothe ungikorwo anamuona, mundu uria wothe ungikorwo anamuigua atu contact kana tuhurire thimu kana ageri uria gutumenyithia. Wanjiku ni turakubatara muno na kuri uri Ngai arokuohora kiria gikuohete na maundu maria makuohete marokuohora na nigetha tugie na gikeno. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Elizabeth Wanjiku, andu anyu ni makwendete no maragwetha, coka mucii niguo na nikio nirio ihoya riao rucini rwa umuthi. Kuri na hahu ya ciana nini kwaga gucoka thukuru wona ciahingurwo matura-ini ngurani gicigo-ini gia Gatundu North thiini wa kaunti ya Kiambu, thutha wa uthuthuria kuonania ciana nyingi ni irikitie kuingirania na uthiri wa dawa cia kulevya. Miturire ya andu aingi mwena uyu ni irikitie guthinikana, riu honge cia ugitiri ikiuria kugia na unyitaniri munene na wa naihenya niguo mahote guthara mbeu njithi kumana na minyororo ino ya dawa cia kulevya. Wangu wa Ndirangu ena riboti makiria. Ni
Nĩ mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Thengia wa ũruru ũrĩa ũgucagĩrĩria mũndũ arĩ o haraihu, aciari gũkũ Nothea marenyita makĩrigwo kũrĩa ciana ciao ikaumĩrĩra thutha wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kuongerereka gatagatĩ ga ciana nini. Kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo kumana na mũrimũ wa COVID-19, aciari aingĩ mationaga toro kuona hau nĩho ciana nyingĩ cioneire mweke wa kũnyua njohi cia ibango na kũhũthĩra ndawa ici, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩonereria mĩtũrĩre yao irima-inĩ rĩa gĩkuũ. Na ithuĩ aciari nĩtũmakĩte mũno nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ ritũ nĩ ũndũ wa ciana citũ, tondũ tũtirĩ na rũciũ. Thirikari ĩtangĩtũrorera tũtirĩ na rũciũ, tondũ ciana ici nĩ itoririo mũno nĩ njohi na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Bangi, thigara, mĩra, cocaine gatagatĩ ka ndawa ingĩ ikoretwo irĩ irio cia oro mũthenya kũrĩ mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ, na matũra marĩa mahutĩtio na njĩra nene nĩ hamwe na Gĩtuamba, Gakoe, Mang'u, Kamwangi na Gatukũyũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ ũgwati mũnene. Na nĩ wega ona tũkĩgimaria ciana tũkamenyaga ũrĩa tũreta o kĩa marore ũrĩa ahuana, tondũ ngĩmarehere mũndũ wa ndawa onao nĩekũmarehere bangi for example, na ciana icio ciothe ciambĩrĩrie kũnyua bangi. Wagi wa mawĩra, ũkĩa, wagi wa andũ mangĩnyita mbeũ njĩthĩ aya guoko nĩ mamwe ma marĩa makuruhanĩtio na ũhũthĩri wa indo ta ici, arĩa twaranĩirie nao makiuga marĩ na hahoya ciana ciao kwaga nginyagia kũhikania, kona aingĩ ao mahanĩtio igege nĩ ndawa ici. Mũndũ agakorwo na mabataro na ndarahota kũmahingia. Ũgakora mũndũ ndarĩ wĩra, athiĩ mũciĩ ena responsibility ya mũciĩ, mũciĩ nĩ arenda na mũciari nake nĩ amũhe pressure, aka gũkũ ningĩ gũkũ nja kwĩna pressure ya arata, peer pressure, ũgakora mũndũ nĩ aingĩra ndawa-inĩ. Samuel Jega nĩ ũmwe wa arĩa manekora mĩnyororo-inĩ ya ũhũthĩri wa ndawa ici, na nĩ aratũtarĩria ũrĩa eriraga kuona aciari yake mahinyĩrĩirio kũhũthĩra mbeca nyingĩ nĩguo kũmũteithia kũrũnga mĩtugo. Kuo kwa ingĩ mũno kosa ũngĩthiĩ Gatukũyũ, njohi ihũire kũu, koguo ndawa nĩ ĩkoragwo throughout nĩ ũkuona ũngĩbatara ndawa ndũngĩaga. Patricia Wambui nĩ cibũ kuma mwena wa Karuri, na nĩ atũhithũrĩire atĩ kwa ihinda rĩrĩ ti gũtheke na no mũhaka makinya ma naihenya makorwo magĩtacũkio nĩguo mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na ciana cia thukuru ikorwo igĩteithio. Mbeũ njĩthĩ ya mwena ũyũ makĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtĩkĩre kũmaheaga mawĩra nĩguo magakoragwo na handũ mangĩroka. Nĩgetha ndagĩtarĩ nake amoya amathondeka, nayo thirikari ĩmoe, ta rĩu kwĩna waki wa bara, maheo wĩra wa bara, kwĩna waki wa damu harĩa, maheo wĩra damu-inĩ nĩgetha matigũkorwo me indo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirangũ. Nĩ ngatho makĩria na mwĩhoko nĩ atĩ ndeto ĩno ya ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu na gĩcigo kĩa mbunge gĩa Gatũndũ North, honge cia ũgitĩri nĩ ikũhiũha ikorwo igĩteithĩrĩria ũhoro ũcio makĩria. No ririkane nĩ tũrorania ũhoro wĩgiĩ gũcokereria gwa ciana thukuru. Minister wa gĩthomo Professor George Magoha akiuga atĩ Oktoba 19 nĩguo mĩtaratara kana nĩguo ciana igacoka cukuru, although mũtaratara ndũrutĩtwo na njĩra yothe nĩ a magacoka na phases, tondũ arakiuga ĩgũcokwo na phases, nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya na tũgakĩũria woni waku nĩ ũrĩkũ. Nĩ ndĩrona nĩ kũrĩ maranjokeria kahinda-inĩ gaka, thengio mũno. Mũndũ ũgwĩtwo ũranjĩra ũrĩ Eliud wa Naivas Kiambu Road, Eliud wa Naivas Kiambu Road, ũroiga ciana nĩ icoke thukuru tondũ ona atongoria nĩ mambĩtie siasa, nĩguo ũroiga. Asanti sana. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Alex arĩ kũrĩa mwena wa Kagio, thank you very very much. Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Dr. Gesho wa Madasho arĩ kũrĩa mwena wa Kayore, thank you very very much. Ona itekũriganĩrwo Ken wa Mũthithi onake akĩnjĩra atĩ onake tũtwaranĩte ikinya gwa ikinya. Nĩ ngũkũgweteire atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ